this engagement is to make Nĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa maseneta kĩrĩa kĩharirio mwena wa Naivasha kaunti ya Nakuru kũrĩa mbunge no ĩcakaĩte gũkorwo ĩhatĩrĩrĩkĩte kĩmbeca makĩria ica ikuhĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nginyagia kũritũhĩrwo kwao wĩra-inĩ wao ta arũgamĩrĩria mũingĩ. As the countdown to elections Kũringana na senators matongoretio nĩ mũtongoria wa wira-ini Stewart Madzayo, senators makoretwo makĩgerera ũkunderu wa kĩmbeca ona rĩrĩa maratabania thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, ũndũ ũrĩa ũraritũhia wĩra wao. It is very sad that we note most of our trips that we have done. Some of us have gone on these trips to claim later that I've been in this parliament since when we started the Senate. The Senate is deliberately being denied funding for the sole purpose of weakening the institution. Rũhonge rwa PSC rũkamũrĩkwo kumana na kwaga gũkinyanĩria wĩra waruo wa gũtigĩrĩra mbunge ĩno nĩ yarorwo na njĩra ciothe. Rĩu PSC ĩkĩorotwo nĩ kwenderera o mbunge ya kĩbũrũri, ũndũ ũrĩa wĩigĩte hatĩka-inĩ ũgayani wa mahinya na ũthũrimi wa mathabu ma kaunti. Senate has got commissioners in Parliamentary Service Commission. National Assembly has got the same. It is up to those commissioners to go and defend the budget of the Senate. There is a unit in the PSC called Joint Services, a unit that, in all honesty, is taking so much money from the parliamentary budget to undertake purely administrative. Rĩu senators makĩheana mũkana wa kũgagaia mĩhang'o ya ũthondeki wa mawatho matiganĩte nginyagia makaya mao maiguo kũrĩa ona speaker wa mbunge ĩno Amason Kingi amũrĩkĩtwo nĩ kwĩingĩrania na thirikari nene. We have asked the speaker, and this I did on record, to not just speak about being a neutral arbiter, but to be seen to be a neutral arbiter when it comes to debate on the floor of the House. I pledge nothing short of impartiality and fairness in discharge of our duties as the Presidium. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ senators no mamenereirie thirikari kumana na ciĩko ciayo cicia ikuhĩ cia ũnyitani mĩgwate, rĩu makĩgweta ũndũ ũyũ ta ũndũ ũtarĩ mũgeni harĩ matũ ma honge cia ũgitĩri. The issue of abduction and extrajudicial killings can be used by the state to deal with those people who they want to manage. We've always had cartoons, and cartoons on print media are not any different from what I see on social media. This administration will go down in history as the administration that exposed Kenyans to grave danger, to loss of lives. Hadi nyaka MTV retoro ni Bataru wa Mwagi.